Kamite iria yamurirwo kiumia kihituku ni mucirithania munene William Mutunga guthuthuria muhuhu wa ugumania uria ugumeire mucirithania wa igoti itogeru Philip Tunoi no irathi na mbere na wira wayo na nicemanirie na mucirithania ucio o hamwe na uria urutite ndeto ya mwandiki wa mohoro Joshua Kiplagat. Tunoi arugamirirwo ni mawakili eri Fred Gatia na Firoz Nolji. Kiplagat na kereu ni muira cira-ini ucio na arehirwo na njira ya thiri kigomano-ini kiu. Arikia kuhugwo mahuri, Tunoi na mawakili yake matinariria andiki a mohoro no guthie mathire. Kamiti yo iria iratongorio ni Professor Margaret Kobia no iguthie na mbere na kwamukira uhoro kuma andu matiganite niguo etwe cira na kihoto. Itigaritie thikũ igĩrĩ tu ineane report yayo ona gutuika yambĩrĩirie wĩra wayo o yamũrwo. We have gathered a lot of information which we now want to listen to more people tomorrow who we believe they have vital information that could help us get to the bottom of this case. No ona uthuthuria ucio ugithiaga na mbere Mukenya Kipkoria Getich ni aguthiite igoti-ini kurugamia uthuthuria ucio akiuga ati kamiti ya JSC ndingika uthuthuria wa kihoto tondu ni aregire guthuthuria acirithania agi atatu. No igoti rinene ndiregire kuruta itua riu na cira ucio riu no gathie na mbere muthi wa gatatu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Macharia wa Mugo.